thutha wa kuona mathina maria aruti ake a wira mageragira makiruta wira kwa ihinda iraya matarihitwo, muthungu ucio atuire itua ria kumatigira mugunda wa Kasarini riria onire ni aremagirirwo kumariha mishara. Twarutanirie naruo muthungu atwira nie ndie keheo ngumuhe no kiria ngwika ni mugunda ngumutigira. Riu ni aciari aitu matiarihirwo tondu maga matikiri kindu makiri atia makirihirwo. Ona thutha wa gutigirwo mugunda ucio mathina mao matiathirire tondu nginyagia umuthi mari na minyamariko. Thutha uyu kuri itanga cieyumiritie cikenda kwigwatira gicunji kia mugunda wa eka 930. Mageria-ini ma gukinyira kihoto makiuga uria matigirwo mugunda ni muthungu, amwe ao ni macemanitie na mihinga. Ni matuingatire kundu guku kuria twaikara kambe ona kambe riu ngithi kuni ciatharirio gutiri mundu ungiona handu ha guikara. Toima hau niguo twathire gukombora mundu agathi na guku rungi agathi na guku rungi agathi na guku tutikire handu tungithii. No after gutwara mapu kuria kwa rais Ruth Wangui ni atugarurukire etawokiri nituoire ikinya tukimuthita. Hindi o iyo maugite ati andu aria maratanya kumatunya mugunda ni mambiririe kuugayania gucenjia ritwa na angi gwaka. Matuthariirie wabici irari maundu macio mothe nigetha umandukarugame na magicina wabici matathi mothe makihia. Ihoya riao ni kuri utongoria wa bururi kugerera kuri minister wa migunda bururi-ini Farida Karonei kumateithiriria gukinyira kihoto kiao niguo matige kwagagio. Thirikari ni rakinyira indo cia muingi iria itunyanitwo ri. Thirikari ino irarega gutukinyirira mugunda uyu tondu twina thina tucokerio niki. Handu-ini ha Inooro TV, Titagwo Winnie Kimani.